Bukusu, umekuwa na sisi mara kwa mara. Akiaria ari kambi-inĩ ya Cibũ ya Mateka hindi ya uheani wa fertilizer, gavana wa kaunti ĩno Ken Lusaka nĩaraugire tabarĩra ĩno ĩrongoreirie gũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra aikari aya kumana na wagi wa irio na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Bungoma. Nia ya kufanya hii ni kwamba tunataka tuwe na food security kwa watu wetu. Wakati nilikuwa natafuta kura, ukiangalia manifesto yangu nilisema tunataka tuwe na food security ili tuwe na chakula ya kutosha ya kutumia hapa na hata kuweza kuuza nje. Tabarĩra ĩno yũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa Lusaka kũheana fertilizer ingĩ kũrĩ arĩmi 700 o wadi thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ningĩ Lusaka nĩahinyĩrĩirie aikari gũthura atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩku arĩa mangĩhota kũmatungatĩra na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangeci Wanjane.